Ũkĩra na njĩra njega ndĩ taũni-inĩ ya Thĩka na ndĩ thĩinĩ wa nduka ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgĩra nguo kuma nja wa bũrũri na gũka kwenderia gũkũ Thĩka taũni. Na no nyende kũigua hihi woni wao igũrũ rĩgiĩ mendekithia merũ ma finance bill ya mwaka wa 2024, tondũ nĩ gũgĩtuĩkĩte atĩ andũ arĩa maragĩra indo kuma nja wa bũrũri nĩ mahutĩtio na njĩra nene mũno. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũkĩnjĩre inyuĩ biacara ĩno yanyu ĩkũhutio na njĩra ĩrĩkũ. Njĩtagwo Elias Ngaro wa Mwaũra, mũhũri biacara Thĩka. Financial bill yahĩtũka, he ũndũ ĩgũtũhinyĩrĩria, na ĩgũtũhinyĩrĩria na njĩra nene mũno, nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ kũ-importa tũ-importaga indo, na cia importwo ciongererwo mũrĩmi, andũ arĩa twendagĩria, customer aitũ, nĩ tũkuona tũkũmongerera indo, nĩ tũgũkorwo na customers nĩ megũkorwo me down mũno gũkorwo makĩingĩra nduka-inĩ kũgũra, yes. Hihi thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ĩrageria kũ discourage andũ arĩa mara import indo nĩgetha makũrie iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũrona ta twĩna ũhoti ũcio? Mawoni makwa niĩ ndĩ ta mũhũri biacara, ndikuona ka tũkinyĩte level ĩyo, nĩ gũkorwo indo iria tũra import nĩ nini mũno, nĩ nyingĩ mũno gũkĩra iria tũra export, yeah. Hihi mendekithia maku ũrĩ ta mũhũri biacara ũkoretwo biacara-inĩ ĩno kwa ihinda iraya nĩ marĩkũ kũrĩ thirikari? Niĩ ingĩenda ũhoro ũyũ wa financial bill ũgũkorwo matũrore na ritho rĩa tha, nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tũkĩona tuonage kĩndũ gĩa kũinũkĩria ciana citũ na gĩa kũjijumu na kũhota nĩgetha tũhote ona ithuĩ gũkorwo na maica mega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. No nyende kwaranĩria na customer wĩ haha nduka-inĩ ĩno, tondũ nĩ ndakĩigua atĩ mũrigo mũnene ũgũcokerera customer arĩa makoretwo makĩenderio nguo ici. No nyende kũigua, hihi ũrĩ ta mũkenya wa kawaida, finance bill ĩno, inyuĩ mendekithia manyu nĩ marĩkũ? Ha marĩtwa makwa nĩ Daniel Mwangi, na njuge ndĩ consumer wa kĩndũ gĩothe gĩkĩrĩ thoko. No njuge finance bill ĩno nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria, tondũ makĩria rĩrĩa marekĩrĩra makambuni maya manene marĩa matũprocessagĩra kĩrĩa tũhũthĩraga o mũthenya, kĩrĩa twĩhumbaga, thogora ũcio wothe mekũtwara kwĩ customer, na customer nĩ ithuĩ consumers ya indo iria maragĩthondeka. Njuge finance bill ĩno na ũrĩa ĩrehetwo, niĩ korwo nĩ kũrio, no ndĩhoe thirikari finance bill rĩrĩa mamĩrehe ĩthondekwo atĩ ĩroka ya mĩaka 5, president akahũrana na finance bill ĩrĩa yekĩrwo mwaka wa mbere wake wa athurwo aingĩra, tũgaikara tũkĩmenyaga mĩaka 5 tũgũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ maya, magoti mahana ona kĩbiacara-inĩ nĩ ũkwĩbanga. Brown, mwaka mũthiru wa 2023 akenya nĩ marutire mawoni igũrũ rĩgiĩ finance bill. Mwaka ũyũ no marerwo marute mawoni mao. Nĩ ũrona thirikari ta ĩrarũmbũiya kana nĩ ĩrathikĩrĩria mawoni maya? Njuge thirikari ndĩrũmbũyagia mawoni ma Wanjikũ, na njuge ona thaa ici mbeca iria irahũthĩka nĩ kamĩtĩ ĩyo ya gũthikĩrĩria mawoni ma Wanjikũ no mbeca iranangwo cia bũrũri, o tũkiugaga twĩna ũnyihu wa mbeca. Ũcio nĩ wĩitangĩki, tondũ ya finance bill ya 2023 2024 andũ nĩ matwarire mawoni makĩrega indo ta housing, ici levy ici tũrarengwo cia nyũmba na maũndũ maingĩ, no thirikari ndĩaiguire, ona ndĩrĩ rĩandĩkithio na rĩmwe rĩa Wanjikũ rĩa mũndũ wa kawaida yekĩrĩire. Agĩũka gũtwĩra atĩ mũgate ũrongererwo tondũ nĩguo ũrehaga diabetes, atĩ andũ no marĩe ngwacĩ na marĩe ndũma. Nĩ moĩ thogora wa ndũma 3 thaa ici nĩ mbea cigana? Nĩ moĩ ngwacĩ thaa ici? Mathiĩ thoko mamenye ngwacĩ nĩ mbea cigana. Ngwacĩ ĩna goro gũkĩra mũtu, ndũma ĩna goro gũkĩra mũtu wa ngima. So no ndĩhoe magĩka maũndũ marĩa mareka, magacoka thĩ, makanyiha, magathiĩ level ya Wanjikũ, no matigatũhĩtũkagĩria maũndũ Nairobi na mĩkawa mĩnene, tondũ matirĩ na thĩna o ũrĩa marĩenderio igoti ritũ rĩrakĩmagũrĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na makari. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo uge wa aikari kana ahũri biacara na agũri gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengi mũno, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Moses Ngige. Ũguo nĩguo onjoria marauga.